Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Arageria kinya mutumia wa kumuratire aide ukiharana na arume kwe. Weri ona koroto ngo ukiharana na arume by the way. Ona kotu okanira guku ni gore mutumia apa ko mo to kionera kama we. Ino bara ni tu. Kiria kinya mutumia kuwa kitarageria kagea mauru maiki hau akaragia kagira arata kenegetha moka maruirire buru. Yo tio njira my friend. Yo sio njia. Anyito rade akwira iyo tio njira na urekire umuno ndogoka kujikiri mahiga hindi uri gwa ndio hau thi bado na ndiramenya we ni kugucio ragucio ni roho nigetha mundu uri utende gwokire mundu uri utanendwo akone tareka kwire tathio unyite tumite tutano kamwe utunyitithanie tutano gerie gutugondora ugone no turege kuneka tokoti twa miife no kamutegeka kamwe no kagondo nuranyita wega no kigena itaria kuria gukwariria ungigena andu ta 20 kana thate macira gacio ucio ni undu mundu wa Ngai na muno andu aria makuiri na andu a nyumba ya tini wagirwo ko gikiria mahiga hindi ndituhirwo ni kirindi giki giothe kinumite tu gia koma kirindi gitangeigua Ngai kirindi gitari utungata gikora guo thiino kirindi gitari undu gigika kirokiro rucini kendo kumana gitiri undu gikirenda kirenda oro kirindi kiria kirakenio ni ati kwina huru iguru no anyita na mutiramenya na inywe nde murora gikirinde giko ni inywe kirorete mone mioroto itu na meciria mai matiri dio kana anyito ndirakwira ihinda riri tirio riu ona rire ndokire gwaku unjitite we ni waiguire ni ndataririe wega wendi wa koro ya no kigwe ni ndiraria ngakwira nie ndi mundu wa Ngai na ndina maundu maige motungata wa Ngai to nginya njukira haruci ni nyambi kuhonia na andu aya no riu ri ngirikia gwetha njira ya kumira oka mukamira ngirikia kuga tuweka video mweka mecemania hana ya koma muthukie maundu maria mangituma mundu umire gitaka giga gutura aragia aumire mwena uri athi mugoka mukambi guthukia maundu na kuharagania kiria giothe kirahana ta kirokire ndakwira o ringi na ndakwira uguo na ndakwana Ngai uria woya mundu Ngai uria utuma mundu akinyuki ikinya mundu wa Ngai mahitia mari urekire ona kana ni ukuona andu makiaria atia ona kana ni ukuona andu aria magukuhirite uri ni ndio mundu aria macambiki ma we no uri na macambiki ma na ni ndio na macambiki ma na thengia gatagate ka macambiki ma kona macambiki ma kuri andu angi makirite ki matikiaria uti mundu ungi ona comment ya na tete kuri undu atarona ndenda gukura matini wa nje ndono gwa maratinda tutuire ndiratinda na ndungiciona cite yotheri mundu tangiuka comment wana tocioka gwikwa uria ni maramenya ha no Ngai ukire arute mundu wa Ngai hau no matingika thoni ta icio rekira tugathiuka andika hu ati nige ukenie ki wakenie kirindi ara wewe wiki ni uroko kona tari urimu wi ha ndire kirindi gikera gucoka guikare ati ndiraga kurugama mai niki noguo niguo tugutura twikaga tugutura twaragia akorwo ni uhoro wa Ngai twaragia kiri uhoro wa ma tuturage waragia uhoro wa ma we no ukore ngiarirwo ni kirindi gikana ukore kirindi kiranuma na kirindi gikiranuma to ndaririe ma yakuga kinyanya ndaikirio ni mundu ugwitwo Ngaruiya ndugamite maini o ile we ukithii wikore handu nya hangita hau kana hatika-ini teyo kugie mundu urakwariria maini iyo niyo yathethorie kiundu giki giothe muna na tukuranagia na andu a Saudi Arabia andu aki na riri mundu uri ni tuhutanitie na ni mundu uri uraigwa watone arokira kanege na makari uhoro wa depression no kwari uhoro wayo ugatuma andu mambirie kuhana ta marada ondu kwandike point njega ona thaa ici nduinami uraigwa tari kura ndirora ni uraigwa ta ndiracokera kiugo kia mbere kiria kwaritie ni kandiraria undu murungiriru no horo cio ndiriguire ndarira urakurara ucio niguo horo uria wi wama na mwathani ni okite kurugamia aria maria na aria metitwo tungata-ini wake kuri andu maturite maikarite hau mbere matuikite kihingo kia andu aria mahingagiriria andu aria angi nigetha mare na ndundu yo ni ndirakwira ati mati ehera ndundu-ini wone Ngai ni agukiriria gukurathima no wone Ngai aguthi na mbere
Kitu kia mbere kingine ukiaria ni atiri utiri hindi nduma social. Hakuna vile naweza toka social media. Mnaelewa vizuri? Dikiuma Facebook, diketiga gweka uria njikaga, dikiaga kwaria ta mundu urenda kurutana. Ndio kana wanyita uria ndakwira. Thank you muno muthama wa bi. Kai aro murathima na mu. Mutumia waku bado niona tayo ngikire muno kumucokeria. Niona ikiona ndikite kundu itaikota kumwira undu urona mweni. Ndike mwaririe nie. Ndio tigecokaniri nake. Ukiona ngithi kuhanda mutumia mundu urio mutumia ucio wakuretie kurugamia kera tagirwo. Kana gwa kuikira undu-ini uria tagirwo kuikira. Agirire akire. Ki. Ino ni bara ya arume. Na we umi understand. Alafu tio ukiona tari kiundu ati ninge kinene ati waragie kuna wiru kuigua wiru wake ma ni wiru wake turiguanira hau weto ni wendi wa ngoro yakwa ri wigua tari kwetha ndetha mbeca nigetha ndikethe kigoco gia kuina kundu kungi kurite nigetha tubice naye wetha ndiragera njira muthemba ucio ni mutha video ngijiria kana ni wekura ya ndirarikana kuria ona ndiathingiragwo ni andu ni hinjire ndio njukirie kunegena nani waji kuno gutigana ari gutiga kwenga hau andu amure ingi muno pitangige kihiuhire muno ni kwa sade yari tie ngari kabisa andu itu nie ndina bata muno ni ndirenda nie ndenda kigongona ndathara kainde mwire andu akai tondu na andu no marajuria muno ni dia planet horo wa inegeneri ni dia planet ona taruge uka ujuria ati niki kirari wote zini wa might ujuria ati niki tunyonire mundu ugwitwo Mathahi atauga nenda kumenya niki what is behind all this niki githutha uhoro uyu diui na ndiamenya uria Ngai arenda gwika kana niwe ukite kumomora Mathahi kanu ono ngithi wandike kiria gotho kiandika gwaku my friend diu kana wanyita wega ono ngiandika kiria gotho kiandika ndaruga ningi mwana waku njuke nyikira ku ndakwirire dawa yaku niko nayo hapa kwa hapa tunaelewana vizuri na ndo cio maranungira gwaku no acio maroka magekatia makaruga gwako ari othe batura makomenta gwaku yaya na we ndiwe ngiona waragio na ndu iyo no kona kana comment irio kiyagia yakinya comment kinyaki kire kia live ko ikiri no karora kinyeno ko kameka njuke ndimiandike ndimicokie kumicokia njuke utuku wena nduri handu hana na mati mundu gwitwo Wilson mundu Reverend Maina out ti kwandikira andu ati ni kunyitanire ndiki na ndu mati ku exaggerate mata turu ni twore na inyo ndudu-ini ri ni mutaiguire wega uria ndendaga na ihoere ndehoire ku ukire murata wako na tono waiguire gacira tareka inde mwire ndu no ritu munene muno ukoni kigongona ni kigongona tukiake kigongona ti maundu maiki kigongona tu tondu heno ndo ndirona turite uthiete uru na maundu mayo na ti manyu maundu maya ni menyete ni maundu ma kimuci ni mathina mana gwitu nina ni kugoretwo ngibo nduraire kuria gwitu muci tondu hena maundu ndirabatara kurorera ku nigetha thi ihorere kwina maundu ndirona thi-ini ya kiromena uritu munene muno ona igwa geta na saitani ndirona maroho macio uguo ndona magithiuruka uguo tia utuma nyone ta maumirira thiini waku tia utuma nyone ta arewa makinyira na ni ndaimono ciraria ni maundu ndirona maitho na maundu mangĩ ngaigua na matu na thimu iria ndĩrahũrwo thimu cigakorwo ti njega ndĩna kũrĩa thiĩte mũndũ wa Ngai nĩ ndĩrakwĩra kĩgongona kĩu rĩrĩa ndĩkire nĩ ndĩkoragwo ndĩna kũhorera kwega no menye ngeria ũhoro wa kĩgongona ta mahiga maku tũmaroria kagoto tũmaroria mũthanga ndĩhĩra mabundi mũndũ wa Ngai nona kĩgongona kĩu gĩathira nĩ kĩrĩ na maũndũ gĩkwaria na hena maundu mangĩ ukuona mambia gwika na ni ukuona njira ingĩ cia hingũka na tirio geragira ingĩhingũrwo nĩ Ngai Turanyitana wega tunaelewana vizuri tia gukira uguo ukira ati rucida twicida ati gukirite ndirakwira atiriri ongirwa na kigongona kiria
nake mwathani akayo gurio akanjira wona warikia gwaka kigongona kiria ninga kuhereria andu aria othe manarugama mbere yako ni ndirokire ndiraria uhoro wa andu aria marugamaga mbere ya andu aria matuikaga kihiko aria mahingaga njata cia andu aria monaga riumiriro ria mu taru nigetha ngacenjia igongona wigwe no ndarikire hindi we nigetha mumenye kwigoma Bruce Springs oyo karangwa ratangathiire ati kuu nikuo gakona igongona riria gucelebrate ini wakwa ni ndarikite riki tena mwatha arauga ni akuheana imitigana rimwe wega ni no njuge Ngai arathi ni kigongona na gigwitu ni gwitu mucii kuria ni watoro amathaithuka na gutikindu kingi kirako ku tiga gwakira mayan ucio tena meciria mega uguo na ngacoka ngahoya Ngai muno etikire kigongona kiu kirika to ni njui kigongona kiarika gikurehe maundu maingi ni gikuhingura njira nyingi mieke ni mingi muno ekuhinguka ona no nyone kundu ingithi nyambe huruke by the way tere tamba imwe ke uguo ona tukiaragia uhoro wa kigana kitamba imwe wira by the way na ti wira wa guthi kuruta uguo wira wa gwaka kigongona kiu ukaheana mithimiti yaku ukaheana mahiga maku undume wira inyoro ucio ona inegene riri we uigue no wende kuriki koro yaku miendithio uguo no tekwendete na teuma na matua maku ni rucini ri ngoka ngakuonia haria kigongona gikinyi ndina kioneki ya kunina uguruki ndina kioneki ya kuhoyaga Ngai ni tondu wa depression iria ciekuo Ngai akahonia ndina kioneki kinene kia Ngai ya kuhoyagira andu aria maratindikwo ni maundu nigetha maundu mahotekeke matanaingirwo gwatini ndina kirathimo ndigwa gi thiini wakwa na nikio kiu kiranjira ati watoro mathatambe uthio cenjie andu acio anyu tathi wake kigongona kiu tathi na hinya wa Ngai na muthenya wa umuthi reke ndimwire muthenya wa umuthi ni gwikika kindu kinene muno itendeci kigongona kiu kiagia na ndungata cia Ngai cia njira watoro wa matha giki ni tukumomora ona ti kuinuka tugukimomorera guku Maina wa thitima ni wacoka Maina ni acoka aria matararirikana Maina guoko iguru iyo ni ngoro ya kuririnde mundu gitoma ti maundu maingi ti maundu ma nyimbo ati maundu makora tukurihana aca ati maundu ati uigwa ati rucio ati ni gukira karangu ati ka ukinyukia ati ni uguga ati gathi kuruma mundu gikagathi gukorwo gioki undu uria wi mbere yakwa tha ici tobe turiki kigongona kungikinya bare no mwathani na rende thii na mbere nigetha tuhure matura maria bagirwo kuhurwo ri njire gugiuka ukigwa mwathani egwa tiga go yathia na mbere kinyiriria hau na tukahurirwo hau ni ira kiroko mundu rathikagiriria ngiuga ndiroigire aini aitu akorino ine aini aitu akorino mutieheranirie na andu acio mathikaga njata cia andu aria mutieheranirie na ndundu icio cicirago cia kunina andu aria mutieheranirie na magongona macio mutonyete thiini wamo Ngai amuhonokie to Ngai ni ukite kuhanda mayake ni ukite kurugamia kihoto giake ni ukite guciririra andu ake ni ukite guthikuria andu aria thike ni ukite kwambararia andu aria maturite makinyangitwo andu aria maturite mahinyiririo niguo ndenda gukwira mugambo wa Ngai uranjia ni ihinda ria kuririkana mundu uria wothe wa igai no ni eheretio igai ni maundu atohi hindi ya Ngai guka kuhanda andu maundu-ini ma kumambararia iyo ni njira ndiagerete no horo cio ni muwi no horo cio ni uikaine no horo cio ni wama no horo cio ni wa kuhoerwo Ngai muno nigetha mwathani eherie andu a muthemba ucio mbere ya kiri aria mahura nginya thimu aria gutari undu matangiuga tumeme-ini mugaga rwimbo ruti kihurirwo muno niki mukihuria rwimbo ru uguo komaici na mutingiconoka ugacoka ugo karikio ikabu-ini kiu riria ndirakwa ndume kuu ndweherere andu acio nigetha njata iria yathiri ugakuheana ndumiriri ukiaria ndumiriri ya Ngai ithie kuria iguthiaga Paulo na Barnaba ni matumirwo niro Ngai makaujirie andu baba guthio mwena ni ari na mutu watuire gwaku ena rwimbo na inye turuga atiriri kuhingiriria Paulo na Barnaba uraguri ucio ni atwikire mutumumu agendia kwiraragiria andu aguthie mamunyitite rwimbo rwega muno mundu gutwo hurukia gakware gaka
Elisha nĩ arathimire mũgwĩ wa mũthamaki nake mwĩra tũrĩa hotaga thũ naguo, akiuga ũikagio maita maingĩ ta matano na kana matandatũ tũrĩa hotanĩte nĩ kũrĩ mũgwĩ wa Ngai, na nĩ ũgarũrũkaga ũrĩa wa ũikia kũrĩa terĩtwo. Ahabu nĩ agarũrũkirwo nĩguo thondeka magongona ma mbari na nyarĩrithia andũ a Ngai. Nĩragwo nĩ kũrĩ mũgwĩ, nĩ kũrĩ mũgwĩ wa Ngai, na nĩ ũgarũrũkaga ũrĩa wa ũikia kũrĩa terĩtwo. Ahabu nĩ agarũrũkirwo nĩguo thondeka magongona ma mbari na nyarĩrithia andũ a Ngai. Andũ nĩ mathire makĩnja tũinĩre kũrĩ mũgwĩ na njĩra nyingĩ njoroge mũno kwanja nginya acanjamũka. Mũndũ Ngai na rũmbũ kathiũkĩte ũguo tũranyitana wega. Tondũ nĩ kũratuka mũno by the way, ndĩrona tarĩ thaa cirorete thaa cigana. Saa hizi ni saa ngapi wenye wako hapo? Ni kama saa ngapi? Ni saa 4 inaelekea. Saa 4 inaelekea. Tuthiĩ gũthiĩ na kupenda bure wa mami uko na vivu mawe mũgambo mwega. Thank you very much. Ngai aromũrathima na mwĩkĩre kĩrĩa ingĩenda twĩke. Mwa Josephine Jambi mwathani aliririkana watu ndagũthaitha kuja hapa ni kununulia maziwa Philip benyandike yona kĩrĩa ingĩenda mwambe mwĩkĩre. Ndĩraria mũno maũndũ maingĩ no rĩu ndĩrenda rĩu kwamba gũconcentrate na mwaka ũcio wĩ kũrĩa gwitũ nĩgetha mwaka ũcio ndũgatũconore kĩgongona kĩu kĩrĩkĩrĩre wega ũgĩitio cia kũigana kũrĩa gwitũ gĩcagi. Na ningĩ maũndũ matigakĩrigĩrĩrie tarĩ njĩra ĩmwe karĩ ũndũ ũyũ wiki njona ingĩũkĩra ningĩ nduĩke ndĩkĩaragia ndeto ici therĩ igakĩrĩkĩra kũ by the way rĩrĩa tũcenjie rwĩmbo rũrũ by the way na mũndeithie mũno. Mũndũ ũyũ ũguo live ũkaigua nĩ ũkwenda gũteithia watoro wa mathohoro wa kũgarũra ngari ũndeithie kũgarũra ngari ĩyo tũngĩnyegerere njĩra ĩyo atĩ o ĩmwe hau ũmenyete nĩ hega no kũhumbĩra na njaga na rwĩmbo rũu by the way mũthi kũrĩa YouTube mũsubscribe mũview. Ndĩrakena mũno mũthĩ nĩ nyonire nĩ rũkinyirie 1,900 kuma ira hwainĩ ndona rĩu rũrete 2,000 rĩrĩa twambate ũguo rwĩmbo rũu mũno twarende na rũkinya na kũrĩa mamirioni-inĩ rĩu nĩ ruo rũrĩcetaga pace ya nyĩmbo ciakwa. Ndĩrenda rũtindĩkwo biũ andũ arĩa mwĩ mĩtambo-inĩ rũthakei mũno na mũkera andũ na nĩ ndĩ tũrarikava music ya watoro wa matha ũgathiĩ harĩa YouTube ũgasubscribe. Thank you very much andũ arĩa othe meharĩirie na makĩrutĩra mũno kũnyitĩrĩra kamami. Ngai aromũrathima na mwĩkĩre. Tũgũthiĩ oro wega na Ngai witũ tũrathime na twĩkĩre. Ũigue nĩ ũkũnyitĩrĩra kamami, ũigue nĩ ũgũsubscribe rwĩmbo rwake, ũigue nĩ ũkũrũshare mũno, ũigue nĩ ũkũrwĩka TikTok. Mũndũ gwĩtwo watoro nĩ ũranjigua hello mamake Franklin Sham Queen. Mũndũ gwĩtwo rũu nĩruo rũratikia rwĩmbo rũu mũrwĩtie biũ tũmeme-inĩ. By the way nĩ wega mũhũrĩre nginya tangathire mwĩre we nĩkĩ tũthakĩra rwĩmbo rwa kũhumbĩra na njaga. Wathiĩ kũrĩa Inoro ũkauga tũhũrĩre rwĩmbo rwa kũhumbĩra na njaga. Wathiĩ Citizen tũhũrĩre rwĩmbo rwa kũhumbĩra na njaga. Wathiĩ Kameme TV tũhũrĩre rwĩmbo rwa kũhumbĩra na njaga. Tangathi othe merũ ma DJ mothe na ndĩna ma DJ makwa. DJ Preacher ni mmoja wa kule ka Citizen, kairitu gatanga 0722452178 na mundu gwitu mase wa murawe wa gwitu. By the way, let's support this guy. Nyitira ikamami kamami no mundu mwega Rwisa wa Rohana Rose Coco ni wega rwimbo ru wikirire ifio ithe. Let's change like to cenjie motive agikorwo ni ronie fio watoro wa mathona ukinegena guno weke ukaundu kega itikira ikurugama na watoro wa matho. Mundu gwitwo nindira Sarajega arauga nindira subscribe nie. Thank you very much mundu gwitwo Sarajega, my sister, thank you very much. Mwitikire gu support kamami na andu aria mararugama mugaru nake mukamasi. Let's assume those people andu aria mararia negativity maundu ma negative
waturwagania gurukite akania kama purufuni long na undu wa gwikirira gutigirira maundu mano mundu eri watiriri kaini eri watiriri uria wari na uigu wa kuhituka kwa mundu eri watiriri korona we ni wega weka ri ni ungiarathimwo kono gukiriri weka atia agikio chance ya gwika wega ona tatara ni ukwamba kuheo iga ikuhinda riu akirongerutaniria hindi wega riria goka njuge ni ngwenda kurutiro igokona nawe ugakorwo wirutanirie kuri happy we ni ukarathimwo hindi wega ikanturanyitana wega. Thank you muno Reverend Isaac Mwangi muhujia wako wa KAG kuria mwena wa Murem Ngai arokurathima na gwike wega ni tondu uria onawe twikite muhoeri na ni njoketie ngatho muno tondu wa mahoya macio mukoretwo mukihoera no tungata ucio mukoretwo mukihariria kunyitira naguo Ngai aromurathima na gwikire nigwa guikara muno live mwitikire ndemutigire hau tugacemania rucio kiroko na by the update cia haria ngaroka kuringa rucio kiroko kwandika thathita cia after ko preview uhoro uria wothe gukorwo ngiona haha live koguo mwitikire murarie wega mukome wega Ngai urathime ni ndimwendete ndiramwiciria meciria mega ndona maundu ni marathie wega ndona ni munyendete ndona ni murahoera ndona murajiciria uguthio haria